TV, empowering lives. Umwambie kama kuna kiti iko mbele, umwambie hivi tunakaa kama watu wametoka ushago. Ni watu hawana discipline. Ndio wanakaaga viti mbele kuna kiti na huko nyuma hakuna mtu. Sasa tunaendelea na ile kitu yetu ya Wakikuyu. Kuna mtu asikii Kikuyu hapa kweli? Roho atanena. Yes, tunaenda na Kikuyu. Sababu nimeona ni vizuri turekodi vipindi kadhaa. Ndio hiyo pressure ituondoke. Muriega rege. Ciana cia Ngai muriega. Uwezi nani yako huko? Ni wewe ama nani? Kahai kaga kaiguru tuli. Kaba kanyo ukaekele wega. Yes. Umeenda lunch lakini? Donathi lunch. Ulienda? Ulikula? Ushakula? Najua naogopa kuongea na watu wako na njaa. Nimesema hai. Hai yende juu. Tena kidogo. Hapo. Najua hakuna kitu kibaya kama kuongea na mtu ama watu walio na njaa. Wanakuangaliaga kwa sababu hawakuoni vizuri, ni kama wako na glasses. So wakiona ukifanya hivi wanashindwa ni nini unafanya, maana wanaona ni kama malaika amekuja kwa nyumba. Na wanakuwa na kitu ni kama mavisions. Sema mavisions. Sasa akitoka hapa anasema niĩ nyonire mũndũ ũcio ũtarĩ araika mauma ha. Mbonaga mwaki ũgĩaka na ha ciande-inĩ ciake. Kumbe ni njaa. Sio hata wale watu walikuwa na mademon. Wale watu walikuwa na mademon. Yesu alikuja akawaangalia, akaogopa kuwatoa demon kabla hawajasiba. Akasema hawa watu ni njaa inawakula. So hakushughulika sana na demon, alishughulika na nini? Na njaa. Kuna watu kwa kiwacha nikwambie. Kuna watu ukiwaangalia hivi uone ni wako na njaa, usihubiri. Na hata usianze kulete miracles ama kitu kama hiyo, hawatajua. Maana watakuwa na kuangalia hivi wanakuona mkiwa sita. Sasa watakuona hapa umechomokea hapa na umechokemekea hapa. Ni ririajikarire udasho the nyonire demon si hau thutha wake. Huyu sasa kwa sababu ya njaa. Unajua mtu ako na njaa anaonanga vitu mingi. Kama huyu akikuwa na njaa huyu anaweza Siri? Kama saa hii. Sasa unaniona vizuri. Nakiona. Huyu mtu to mumuigete haha mbere ri. Mnahatarisha maisha yangu. Mnahatarisha maisha yangu. Mundu to ndagirwo ikorwo haha mbere. Kana hakorwo haha mbere na bausa. Aguthukirwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kuthomithia kicuko ci haha. Cire ibuku-inĩ rĩa Hosea 9. Ani tupatie Hosea na Kikuyu. Na Gikuyu sasa ni Gikuyu. Mtu kama hujui kusikia Kikuyu shauri yako. Bidha, utasikia Kikuyu? Ni ukoigwa. By fire, by force. Ni fire si fire. Tupatie Hosea. Ndenda twaririe uhoro wa awiset. Ndenda twaririe uhoro wa ungemenya atia mirango yaku ni mihinge. Tumezungumzia kuhusu gates zimefunguka. Na ungemenya atia mirango yaku ni mihinge. Na niki gitumaga mirango yo ihingike. Mwathani agocwo. Tondu mirango ndihingaga he kiria gitumaga mirango yo ihinge kana ihingwo hari kiria gicangagira nigetha murango ucio waku, tondu ugiciarwo waciarirwo na irathimo ciaku ciothe. Ndwaciarirwo tari kirathimo ciothe no waciarirwo nacio. Kiria giothe ubatie gukorwo nakio no wakire nakio thino. Ngai ni akuheire indo ciaku ciothe. Uguo we guku thina nduri na indo ciaku hari handu cire, hari murango muhinge cigathito fulani. Wagikorwo nduri na gakari gaku na ni wandikirwo giciao tondu o mundu indo iria ciguku thi cithondeketwo cithondekagirwo we, itithondekagirwo andu angi.
gakuo kega gathondekagirwo we, mutumia mwega gathondekagirwo we, muthuri mwega gathondeka. Ungikorwo nduri na mutumia umenye wina kasoro. Mwathani agocwo. Ungikorwo nduri na muthuri na ni ukinyitie age ya kuhika na nduri na muthuri nginya wina miaka urathi kugutha 55 56, wina kasoro, wina gathina keho, na gathina kau ni gekwenda karoro wega. Mwathani agocwo. Niko ndirenda tuthuthurie tumenya ati wakinyia miaka 50 atia utari mundu. Wakinyia atia ni uragia we nyumba we ika we uguta kamuti ati gitanda giaku nginya ni haha mwisho komaga ri ni hecorire kamundu hau tondu ni hokomaga haria we kunjaga tagaci ukona mukondoro we enjeirie uguo ta ci tondu we ika. Hari gitumi kiria gitumite mathina macio monekane. Na ni mogwenda muthe tuthome atiriri andu aya a Israeli tiemwe kuma muhari wa mugwanja, please kuma muhari wa mugwanja nigetha tuthie na mbere. Na ni kwenda kumenyithia andu aria mekura diaspora na kuria kungi guothe, eno ni tabarira ya Gikuyu iri ikoragwo thiini wa Inoro kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 3 every Sunday. Mwathani agocwo. Uguo turanyitanire hamwe na Inoro na kanyitanire hamwe na andu othe a diaspora na Kenya, na Ngai amurathime na mugakiririkana gutu support nigetha program ino ethie na mbere. Turahoya gu support nigetha tondu program ici ni cikorwo cina cost, na ungetuteithĩrĩria tondu ni cina urutani murikeru, na ungetuteithĩrĩria ni tugukwa turi arathime na ni ukurathimwo. Iyukaga atiriri ihinda ria kuherithio ni rikinyu. Ihinda riri o mundu akurihwo mushara wake. Undu ucio wahinga Israeli niarimenya mugaga atiri munabii uyu ni mukegu, mundu uyu we na roho wa muguruki. Inyue andu aya ni muthurite muno to ni muthuire muno tondu mehia manyu ni maingi muno. Mauga ati haria mbere ati mugaga munabii uyu kana mukauga kwe mugaga atiri munabii uyu ni mukegu, mundu uyu wina roho wa muguruki. Mwathani agocwo. Niki kihingurithagia mathina makaingira thiini wa muturire waku? Niki kihingurithagia bara cigakorwo cie muturire-ini waku? Gwe tumaundu twikaga very simple, tumaundu tutari na hinya, tutegumirwo tondu we no kwaria waria na waria kaundu kau na kahituka na kehera, no nikeyandika handu na kaundu kau ni gagacoka gutwika cira na ni ugacirithio ni undu wako. Mundu auga atiri ati munabii uyu ni mukegu, ati mundu ucio wa Ngai ri ni guku ni kuorota maguta, na ungitwika wa kuorota maguta ona mariku, ona ma mundu mugo matiorotagwo, ona ma murogi matikaga atia ni mari bara, tondu ngiorota murogi ni aguthi gukoroga. Ungiorota mundu wa Ngai, Ngai ni ekumuriria. Mwathani agocwo. Nikio uraga ati andu aya ni morota mauga we na roho we mundu uyu we na roho wa muguruki. Inyue andu aya ni muthurite muno. Ni Ngai urauga inyue andu aya ni muthurite muno ni undu wa kuhuri, ni undu wa kuruithia andu akwa bara, ni undu wa kuhurana na ndungata ciakwa, ni undu wa kuhurana na andu aria nyamurite, tondu andu aria mamurirwo ni Ngai. Nikio arariria Joshua kamwira atiriri ndungata yakwa mutha ni arakuire, na tondu ni arakuire ri ndenda ukire riu utware andu akwa kuria ndarikanire nao na maithe mao. Uguo Joshua ndanokira ndanarahuro tondu wa mubango arabangite, ndanarahuro tondu wa kindu kirahaririirio ati giki nikio gikuhianika, kana mubango urahaririirio ati mubango ucio niguo kuhianika. Ndaraikarite thi agathie thukuru ya theology, ndaraikarite thi agathie akaigirwo moko agaithirio maguta, kana akamurwo ni ndungata fulani. Mundu gwitwo Joshua ni Ngai wa mwita ari mawira-ini make. Uguo kuri andu makoragwo metitwo mari mawira-ini mao, na andu acio ni Ngai wa mera ukira uthie ngutume. Uguo mundu ucio Ngai akimutuma ri nikio aramwira atiri nawe ndukaigue guoya na ndugetigire tondu ngukorwo hamwe nawe, bara ciaku ni ngurwa. Aramwira atiriri ndugetigire na ndukaigue guoya ona mari oru atia,
ona magĩkorwo marĩ anene atĩa, ona mangĩkorwo moĩ mbara gũcihũra na atĩa, ndũgetigĩre nĩ ngũrũa mbara ciaku. Ngai angĩgakwĩra ndũgetigĩre kana ndũkaigue guoya, akwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake, nĩ ndĩramenya ndũkwĩharĩria mũbango ĩno, no kuma tondũ nĩ ndakwamũra rĩ na nĩ ndagwĩta rĩ, maũthĩna maku mothe nĩ ndamoya na nĩ niĩ ngũmakua na tũgũthiĩ namo nginya harĩa hegũkinyanĩra. Mwathani agocwo. Mũndũ ta ũcio ndathakagwo nake, mũndũ ta ũcio ndarũagwo nake, tondũ nĩwaigua nĩ Ngai we mwĩtathia, nĩ Ngai wa mwamũra, nĩ Ngai wa mwĩta, amũtigithia wĩra ũrĩa ekũrutaga, amwĩra ũka thiĩ, na amwĩra ndũgetigĩre na ndũkaigue guoya, nĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe. Rĩu ũngĩtuĩka wa kuorota mũndũ ũcio, tondũ nĩ kamũnabii, tondũ nĩ Ndura Waruinge ũrĩa ũrarĩ wa kĩndũ kĩrĩa, mũndũ ũcio ndorotagwo, tondũ orotwo harĩ kĩrĩkanĩro tũraikanĩire na Ngai, tondũ niĩ nderĩte Ngai ndikwenda wĩra waku, ndamwĩrĩte ndĩ busy, ndamwĩrĩte nĩ ndĩrarĩma nĩ ndĩrarĩmia mabuti, ndamwĩrĩte he handũ ndĩraruta kabarua ga kũhingagĩra ngũkũ na ngui, akĩnjĩra aca tigana nacio, nĩ ngũcinengera mũndũ wa gũcirĩithia, nĩ ngũcinengera mũndũ wa gũcihingũragĩra mũrango, no werĩ nĩwe ndacagũra, nĩwe ndĩrenda gũtũma ũthiĩ harĩa ndĩrenda ũthiĩ, na akĩnjĩra ndũkaigue guoya na ndũgetigĩre. Ngĩmwĩra andũ a Kenya nĩ mathũire, ngĩmwĩra andũ a Kenya rĩ matinyendete kũnyona, ngĩmwĩra akĩnjĩra nani aca nĩ ngũkorwo nawe, harĩa hothe ũgũthiĩ rĩ nĩ ngũtwarana nawe, harĩa hothe ũrĩa wothe ũgwĩka rĩ na niĩ nĩ ngũkorwo ndũgamĩte naguo. Akĩra Jeremia atĩa, kuma ũmũthĩ ndũgacoke kuga wĩ mwana, ndũgacoke kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩhota, ndũgacoke kuga ndũngĩthiĩ. Akĩnyita kanua gake, agĩkanyita kanua, akĩhutia kanua, akĩruta ciugo icio cia kuga ndingĩhota, akĩmwĩkĩra ciugo ciake. Ũguo Jeremia rĩ ararutwo we, Ngai araharũka thĩinĩ wa Jeremia. Ũguo Jeremia akĩhĩtũka agĩthiĩ ũguo rĩ, inyuĩ mũrona ka Jeremia karĩa gaitũra, mũrona kahũni karĩa karahũraga mbirũri, mũrona kahũni karĩa garatwarithagia mũbara, mũrona kahũni karĩa karahũraga ndirũri. No Jeremia nĩ aratigire, Jeremia ũcio ũrarĩ wa tene rĩ wa kũhũra mbirũri rĩ nĩ ararutirwo na arakua, araharũkio Jeremia wĩna Ngai. Rĩu mũndũ ũcio akoragwo ahiana thitima, mũndũ ũcio akoragwo ena power, mũndũ ũcio akoragwo ena authority, atĩ maũndũ marĩa mothe ekuga nĩ megũkinyanĩra. Angĩrakara nĩwe nĩ ũkũrakarĩrwo nĩ Ngai, angĩkenio nĩwe nĩ egũkenio nĩ Ngai, nĩ egũkena nĩwe. Angĩka ũndũ wothe ũgũtũma Ngai arahũke aũkĩre gĩtĩ-inĩ gĩake, nĩ ũkuona thĩna na nĩ ũkũhũrwo. Na nĩkĩo andũ aingĩ tũhũrĩtwo mbara, nĩkĩo andũ aitũ mabiacara maitũ magwĩte, nĩkĩo andũ aitũ ihiko citũ cigwĩte, nĩkĩo andũ aitũ aingĩ marateceka na maranyarirĩka. Ti ũndũ atĩ nĩ magĩrĩirwo kũnyarirĩka, no heka mahĩtia, na nĩko twĩtaga spiritual mistake, mehia ma kĩroho, na nĩ moru. Ituanĩro rĩa mehia ma kĩroho ĩthiaga generation kĩa 10, ĩtithiaga generation 5, ĩthiaga generation cigana 10, tondũ roho arauga nĩ kaba ũngĩruma mwana na ũrume ithe no ndũkarume Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Nĩ kaba ũngĩruma yange no Roho Mũtheru ndũkamũrume. Nĩ mũranyita? Rĩu mahinda-inĩ macio wathiĩ waria wake Jeremia, tondũ nĩ kahĩĩ karĩa nĩ kahĩĩ ka Abigaĩlũ, nĩ kahĩĩ ka Mwangi, nĩ kahĩĩ ka Wangeci, nĩ kahĩĩ ka Ng'ania, tondũ kahĩĩ kau rĩ gũtirĩ ũndũ koĩ, gatirĩ ũndũ karĩa ũroĩ, gatiroĩ ũndũ karĩa ũroĩ, gatirĩkĩte atĩa, gatiroĩ ũndũ. No gaka Ngai nĩ aratonyire thĩinĩ wako, Ngai nĩ ũraũparĩtie thĩinĩ wako. Kahĩĩ kau kena power, ti kahĩĩ rĩngĩ, nĩ Ngai thĩinĩ wa kahĩĩ karĩkũ. Ngai nĩ akombaga mwĩrĩ wa mũndũ, akĩra Joshua ũkĩra, ndungata yakwa ĩrĩa ĩretagwo Mutha ĩrĩa ũratungataga nĩ yakua. Ũguo na ndoĩ atĩ Musa nĩ mũkuũ, nĩ Ngai wamwĩraga Musa nĩ ekire atĩa, nĩ akuire, na akĩmwĩra tondũ ndĩna kĩrĩko na ciana cia maithe manyu rĩ, ndĩna kĩrĩko nĩ ndamerĩte nĩ ngamacokia kwao, nĩ ngamatwara Kanani. Kĩrĩko kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũkinyanĩria. Ũguo haha harĩ kaũndũ keho Ngai ehocetie thĩinĩ wako, na kaũndũ karĩa Ngai ehocetie thĩinĩ wako rĩ nĩ kĩrĩko kĩa maithe, kĩrĩko kĩa mĩaka 400 kĩrĩa erĩire Abrahamu atĩ nĩ agacokia ciana cia Isiraeli, ona ciathiĩ ũkombo-inĩ nĩ akamacokia kwao. Thutha wa mĩaka 400 nĩ matecekire, magĩkuithio, makĩrutithio wĩra mũritũ, makĩhoithio ngoma, makĩhoithio mahianano, makĩhoithio magongona matagĩrĩire. No Ngai nĩ acokire akĩhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanĩire na Abrahamu, kĩrĩkanĩro gĩa kuga atĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ndĩrĩte maithe manyu nĩ mũgacoka kwanyu, nĩ mũgũcoka rĩu.
kireko kiu nikio ehocirie nakio hari Joshua. Joshua tikwagiragirite. Joshua no kokiari kimaramari. Joshua no kokiari kimukora. Joshua no kokiari kimundu kihiano ugo kimungi kifurani. Kimundu kitalibani, kialishababu, kimundu gitari na kuria kiri. No thiini wakio. Ngai ari thiini wakio. Ngai nionete giki nikio gutumira. Ngai nionete giki nikio nguhuthira. Ngai nionete giki nikio kina hinya wakwa. Giki nikio kina hoti wa gwika uria wothe ndirenda. Ndukaneire na ndukone ta utari wa tuhu. Ngai ni akwamurite na nikio kahinda-ini gaka kuhete ugima wa mwiri. Ngai ni akwamurite na nikio kahinda gaka kuhete hinya. Ngai ni akwamurite na nikio kahinda gaka kuhete kawira ka uraruta. Na tumaundu tuu tuothe ureka akwamurite tondu ni oe wina uhoti. Tondu ni oe aingira thiini kiria Ngai aroraga riri. Ingitonya mwiri wa Charity thiini ri ni nguona wikaro. Mwathani agocwo. Iyo ni quality ya mbere aroraga. Ingetonya thiini wa mundu uyu ri ni nguona wikaro tondu ni wikaro wacaragia acothereria andu aya mari na Musa othe onire haria angiona wikaro ni thiini wa mundu gwitwo Joshua tondu Joshua ni etikanitie na Ngai ndetikanĩtie na Musa. Joshua ndetikanĩtie na Musa, etikanĩtie na Ngai wa Musa. Tondu mahinda maria mathire merirwo mathi magatweria itura riu uria rihiana mathi matweria we mena Karebu no macokirie itua makiuga nima andu acio ni anene, makiuga nima andu acio mena power, akiuga nima andu acio ni marimu manene ni andu mena uhoti munene muno, ni andu tutangihota kuhura, no tungethie na Ngai witu, tungethie na Ngai witu uyu tuhoyaga guku acio ni tukwambura acio no monire. Nikio Ngai amenyire Joshua na Karebu aya niyo agoro yakwa. Hihi toria muitu ucio mwina kiatiriri we no ukorwo wi ngoro ya Ngai, we Ngai no etekere guka guikara thiini waku. Ni urona ta Ngai angiuka aikare thiini waku ta hekaro, aikare thiini waku ta nyumba, aikare thiini waku ta itura, aikare thiini waku. Ngai no etekere kana ni kuigwa guoya. Ni kuri andu Ngai aroraga ogwa kaigwa guoya akahura cenga igire na agathie tondu onaga uhiana Jabasi. Tondu wagikorwo thure yaku iika ihiana Jabasi ri ina kuu thiini angiingira ngoro-ini ri acamanie na mara maku ri acamanie na mahuri maku na kiria kengiri angikangwo atia. Tuonaga kwi mundu hihagio uguo nginya ukona arahihia uru mutheri. Unaona akihihia uguo nginya unaona akihihia uguo unaona aragucia riera nginya ukaigwa ni kwagĩa vacuum, agucia riera uguo ukaigwa ni nginya ngiria ciuma area icio cikora ciothe cigakua. Iyo agucia akagucia na thiini aruto uguo ukona nginya ngari no itindikike. Ni uru uria wi thiini wake. Ngai ni acothagĩrĩria akona hihi ngĩingĩra ngoro-ini ũyũ ri gutura maica mariku. Ngai akirora ngoro ya Joshua akiona ngoro ya Joshua ni njega ni gwikara thiini wake, na kumania na hau agitwara na Joshua maundu maria Musa atahotire gwika atangiahotire tondu Musa ari kiguoya. Ni mumenyaga Musa ari kiguoya riria Ngai yerire Musa thie acokire kuri Ngai akiuria Ngai riu ri tondu no andu mari guthi kumira no anduma akimwira thio mere nie akirigwo riu guthi kuga nie kiro I am that I am. Nie akimuria nie ni kuga atia, akimwira kirimo giki nie na nigetha amenye nie akimwira nikio nyitete na guoko akimwira ndina kamuti takarekie thi akinaga atweka nyoka. Musa arugire ta kindu kingi tondete kagia no ona kenyoka na gucia kiumire kimamba ni gitagwo kigiri mamba ni gikombura kigicomoka gikombura gikioya mutugu gikimurora uguo. Riria kiamurorire uguo gucia Musa ari kilomita 1 kuraihu muno ni uria onire kindu akirigwo muti atia muti mwana cia goco makinya haria roi-ini ri Jordan ri akirora na kuria thutha ni Jordan karwari ruru akirora thutha akiona andu a Misiri mokete mena matharaita mena thos mena mabunduki mena mabanga mena mavaradi mokete kumakora mamorage na macothereria mundu moyo ungi ni rui runene. Ai Musa acothereria akiona rui ruu ni runene muno. Ciana cia Israeli cikioria Musa ri ni kuona uronete kuria ta gutari kaburi. Tathikĩrĩria andũ mokĩte makĩonaga ciama, mokĩte makĩonaga ciama.
Musa rathie kamaringira kiama magakora hatire njira Ngai agathondeka njira magakora ni desert Ngai agathondeka githima no riria makinyire haria makiona gwati ni guoyo na makiona mbere ni ugwati ciama iria ciothe mekuonete cigithira ucio niwe mukristo wa riu ati ni mugutwarana nake mukionaga kiama kia Ngai no muthenya muri kinya muhutire handu njira-ini tondu irio cina hau citigite kilomita 2 muthie rito-ini ya Ngai muthie na hau nigetha muone tuirio mukiite kilomita 2 ukona andu ni mahuta ni manjia kumia mieo ni wa manjagia kuria tiriri rugendo ruri kinya ku turoretio ku turatwarwo ku katuratwarwo tukoragwo tokorwo aya maratutwara cakahora tondu andu ari u ni magire mwihoko ni magire kuona Ngai ona Musa nake ni akinyite handu akaga kuona Ngai no Joshua hati handu athire akega kuona Ngai kuma muthenya wa mbere riria matumirwo bagatwirie ni atwaranire na akithia kiuga Ngai witu ni munene no ahote andu aya Ngai witu ni munene no ahurane mbara Ngai witu no akode akomahota aria gutiri undu matarie Ngai ni akomahota nionete uguo na nikio Ngai atwaranire nake na akira mundu uyu akimwira atiriri thwethi wikare hema-ini ndukanaumage uguo kuri andu wahithe ni Ngai ni undu wa wira wa Ngai we mbere ndukecirie ni ki gitumite Ngai akuhure stop ti ati ndangikuhe mbeca urute mabiacara ti ati ndangikuhe kihiko ukorwo kihiko-ini ti ati ndangikuhe undu wa gwika aca ni gukuhura kuhurite stop ni undu wa riria ukabatara guthi kuhura andu tondu Joshua aciaritwe muhurani aciaritwe mundu wa kung'ea aciaritwe mundu wa kukanyanga andu ta Ndura Waruinge Bwana Yesu asifiwe sana agitoretwe njamba ya kurua mbara no Musa ndaciaritwe ari njamba Musa kiari kiguoya no nginya kingiaringirwo miracles no Joshua ndarabatara miracle wewe muhonokie urabatara ciama kana urabatara kuonithania Ngai waku urabatara kuingerwo ciama kana urabatara Ngai waku onekane Ngai waku amenyekane Ngai waku atwike muhotani tondu Joshua ndendire ciama Joshua endire ruhiu rwa njora na itimu na panga ini guthie bara no kurioragia niko turathi akero rathi itura ria Ai akero ingire itura ria Ai akaingira akero athie Gibeoni akaingira akero athie kuria kungi Gidari akaingira akero athie Ger akaingira kwothe akaingira na akero ndagutuma itura riu uthie uthinje kuri na maruto matano kwina Museveni kwina Ruto kwina Kagame kwina Thurimana kwina Ociongi kwina Samia othe ciongo icio ithano cigererwo miti iguru ndoririe Ngai to guthie atia guthie kwanjia atia Ngai ndoririe oragia Ngai urenda mitwe yo thaa cigana mathani ya goco urenda mitwe yo thaa cigana haleluya tondu Ngai ari thiini wake na ni amenyaga ena Ngai bara ni ekumirwa ni amenyaga ena Ngai ni egukinyukia makinya maria magirire ungikorwo na Ngai gutire hingo gitorio ungikorwo na Ngai gutire hingo ngicindwo bara matigukuhota ona makoroga matigukuhota ona maria njoru ciaku matigukuhota ona mahurana nawe matigukuhota matigugutoria tondu wina Ngai thiini waku matingigutoria ona mageria gwika atia matingigutoria ta verse 8 matingigutoria tondu thiini waku kwina Ngai munene Joshua ni ari na Ngai munene ndiye kana wewe ukoragwo na Ngai uhiana atia ndiye kana wewe ungetumugere Ruto kana ni ukuinaina ndiye kana ungetumugere Samia kana ni ukwaja kuharwo ndiye kana ungetumugere kinya gavana wako wa Nairobi ukana ukaja kuhoya mahoya mangi mataraeleweka tondu ngikirogere Sakaja ri ni Ngai ukwaja mahoya mariko mabara riaka yekajo babakayo kaka na kana ni ukumumakia ni ukurekeria muraika wa hingo niguo mwitaga Michael mbiri ni Michael ni Mikael mukamwita Michael mugacoka mukamwita Mikael wadali ya goco ukoya nginya rangi mutune ukawo paint nyumba yaku tondu niyo Michael ukapaint rangi mutune tondu rangi ni danger ready nginya mukagura mafuku matune tondu ni danger tondu ni murenda gwitia roho wa Michael aharuruke ukariganirwo Michael ti mutune Michael ne blue
Bwana Yesu asifiwe sana. Maiko ne buruti muture. Leo wadi gobabana na muraika utari wa bara ukoyana na muraika wa wisdom wa ukuheoge. No danagotole dakona danagoteithia bara ini. Mwathani agocwo. Ngai ando mete ta munabii niguo nganie andu ake a Israeli, andu a Kenya. No rere kore guothe geragera makagatia ate makagatia tucokera ringi. No rere kore guothe geragera ri majikagira ki ate mekiraga mitego nigetha magwatie ta nyoni. Haria hothe ndathie manjikireire mitego, uria wothe ndiramanirira manjikireire mitego. Ndamera Ngai ni arenda manjikireire mitego nigetha magwatie ta nyoni, nigetha makandie ta githu, tondu matirenda kumenya, matirenda uigiririku na matirenda utungata uria ndinaguo, tondu ni mararigwo atiriri kamundu gaka garatwira atia, kamundu gaka kagikorwo gakiaririo ni Ngai atia. Mwathani agocwo. No Ngai niwe undumite, niwe wanduire munabii niguo nganie andu ake, tondu mahinda magukinya magukanio na mahinda macio riu nimo mahingurithagia mirango. Mukagia na rumena na Ngai, mukagia na kunyararwo ni Ngai, na mukahurithio bara. Mugutura muruaga bara, mugutura muhurithitio bara, na mukanyarirwo ni andu matari na kuria mari. Thiini wa ibuku ria atiriri bururi, ciana cia Israeli 6, ciana cia Israeli cikihitiria Ngai, cigika maundu mari magigi mbere ya Ngai, nake Ngai akimaneana moko-ini ma Amidiani miaka 7. Haleluya. Amidiani ni aria mokire makihitukagira iguru, ciana cia Israeli ciokire cikihituka uguo tu, ona matiatire ni Amidiani tondu twari tuthigiriri, twari tuthegethege, twari tumundu tutari na kuria turi. Mokire makikora Amereku makihituka na ginya Amereku makorire mbere. Amereku ria maigure ciana cia Israeli niguo kairoka matengerire mbere kuri athuri a Israeli makemera ithuĩ ni tukumuteithia, ni tukumutungatira, ithuĩ tutire na uru, ithuĩ turi a Ngai ucio wanyu, ithuĩ turi a Ngai ucio wanyu, turi a kiama kiu dikane gya tutamu kana kya one time, turi a kiama kiu, ithuĩ ni tukumutungata. Ona mwatwira tuthambie miguru manyu ni turi thambagia, mwatwira tuthambagie ngui cianyu ni turi thambagia. To mundu tu ni tuo Ngai acokire kugarura, akimagarura ciana cia Israeli ciahitiria Ngai, acio mathaithanaga maherekerwo maheo wikaro, nio macokire gukanyarira ciana cia Israeli. Kuri bara turarua tondu he murango twahingurire, kuri mbara turarua tondu he maundu twaririe tugika matakenirie Ngai, kuri bara turarua tondu hari mirugamo twarugamirie itakenagia Ngai, kuri bara turarua tondu ni twetaneire, hari bara turarua tondu ni tweirigureire, tutie rwirigo rura tweirigeirwo naruo ni twaruthengirie. Andu aria matumitwo moke marie ithenya ria Ngai ni twamanyararire, andu aria matumitwo moke marugame haria Ngai endaga marugame, nake ni manyararithirie Ngai, ni moreire Ngai. Riu andu acio ni mwamanyararire, andu acio mutimenda, andu acio mutiendaga kumathikiriria tondu ni mumatuaga na maritwa, ni mwamatwirire macira, ni mwamatwire mukiuga ni itharia, mukiuga ni makomaga, ni mekaga maundu maya, ni marugaga na maundu maya, mukiuga ti andu abata, mukiuga ti andu athomu, matire na sound doctrine, matithiete college, matithomithitio theology, matithomithitio unabii. Angituhe unabii no amurutire unabii, no amuteithiririe, no amukunurire, no amuitiririe maguta, no amukunurire ta chupa ya Fanta. Mwathani agocwo. Tondu marenda kumenya no agukunurire. Rimwe ndathiete kugura mugunda Kareni, riria migunda Kareni itaraguragwo ni andu a kawaida, ndari na tubeta twakwa eke muhingo twaguraga ciringi milioni 50. Riu ndari na tubeta na ndateithĩgĩte tubeta tunini tu tari tuinge milioni 70. Riu ngigithie hau Kareni ngikora hari tuthuri, hari athuri thikitige kumeta tuthuri, hari athuri mari hau metagwo Kareni ngata, ngigithie ngiumiria kurio tondu ndathire ngiutwika ni ndirenda kugura mugunda, ngigithirwo ni muthuri ucio umwe wanyendagiria mugunda kinjira hari athuri ngwenda muthi muonane nao haria, ngigithie
muthuri umwe akirugama akijuria akĩamba kĩgucia arĩ na gĩko kĩrĩa gĩa kũgucia rĩu agucagia ũguo akĩamba gĩkĩiga thĩ ekĩrĩte maitho mana akĩamba akĩruta nĩgetha anjũrie wega akĩnjuria atĩ mwanake wauga wĩtagwo atĩa ngĩmwĩra njĩtagwo Ndura Waruinge thoguo no ngĩmwĩra baba rĩ etagwo Waruinge na akoragwo na gũkũ gĩcagi mwĩtina cigana cia kahũa ngĩmwĩra na kahũa ndĩrakoneire Nairobi witũ nĩ Moro mũrĩa kũrĩa mũhũragwo nĩ andũ aya na gũkũ rũgũrũ rĩu ũrenda kũgũra mũgũnda gũkũ ũrutĩte kũ mbeca cia kũgũra mũgũnda tondũ ndarĩ kĩndũ arakompea kĩngiuma kũrĩ we na acaria baba na itina cia kahũa amwaga acaria baba na ũtongoria wa bũrũri amwaga acaria baba na kĩndũ gĩothe kĩngĩtanio na mbeca icio ndĩ nacio manjĩrire atĩ tamba ume hanini nĩ tũgũgwĩta mwene mũgũnda ũrĩa wanyendagĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ athuri mauga mambe macire nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ ambothi nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndahũrĩrwo thimũ tondũ nĩ mandorire makĩbara makĩrigwo nĩ kũ ingĩkorwo ndutĩte mbeca wakorwo ndirĩ mũici of course nĩ kũiya ndaiyĩte no rĩu rĩ matiarĩ ho moke mende kũmenya kũrĩa ciumĩte no igua mena kĩrathi kĩao tondũ kana gaka gatirĩ ithe ndoĩkaine kana gaka ti kamũndũ gena kũrĩa karĩ gatirĩ na kĩrathi kũrĩa andũ makuonaga makaga kĩrathi gĩaku kũrĩa andũ makuonaga makaga kũrĩa ndũrĩ na kũrĩa ũrorete kũrĩa andũ magwethaga magakwaga thĩinĩ wa thĩ ĩno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho magakwaga magũcaria makaga makarigwo nĩgetha Ngai akũhe kĩheo gĩkĩ rĩ angĩkorwo agĩte andũ akũhe mwathani agocwo tondũ athuri acio nĩ marigirwo kũrĩa ingĩkorwo ndutĩte mbeca ta icio agĩkorwo ti kũiya rĩ angĩkorwo arutĩte kũ na rĩu akorwo nĩ cia kũiya rĩ twamũhe mũgũnda atĩa gũkũ ndegũka gũtũiya mwathani agocwo na nginya ũmũthĩ matirĩ mahe mũgũnda mwathani agocwo ndathire gũkombora nyũmba kũu marauga aca tũtikũmwenda gũkũ nginya rĩu matirĩ maranjĩtĩkĩra tondũ mena kĩrathi kĩao kũrĩa andũ makĩte tũnyũmba twao kũrĩa andũ makĩte handũ hao kũrĩa andũ maugĩte haha nĩ haitũ gaka nĩ gatũra gaitũ gatikũingĩrwo nĩ mũndũ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ handũ hau mwakĩte nĩ hanyu hau nĩho Ngai egũka na mbũre hama ona ciana cia Isiraeli ciakĩire tũnyũmba twao na makauga nĩo ai mathanaga na makauga gũtirĩ mũndũ ũngĩmahota na makauga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmagarũrĩra no hĩndĩ rĩrĩa Ngai okire rĩ amarekereirie iguoya iria mahũranĩte nacio iguoya iria matoretie iguoya iria maigĩte thĩ mĩrekũ ĩrĩa maigĩtwo thĩ Midiani ĩrĩa maigĩtwo thĩ acio nĩo matũmire mũndũ ũgwĩtwo Gideoni na mbũtũ yake maikarage kũndũ ngurunga-inĩ tondũ matingĩikara gũkũ nja nĩ kwagithio thayũ Ngai ekũhũthĩra ngũngũni mwathani agocwo ekũhũthĩra ngũngũni cikũnyarire wathiĩ kũndũ ũgakoraga ciratamba nginya gũkũ wĩkĩrĩte thuti njerũ ya white ũkona rũkũngũni rwambatĩte rũtiuma ho ũkũra rwacomoka rũgoka rũgatamba haha hingo ũraria na CEO wa Equity wathiĩ gũkomba milioni 20 CEO wa Equity alafu rũkũngũni rũkambata ũkona kwĩra hena kanyamũ garatamba hau ũguo warora ũguo ũkona ngũngũni ukageria kwĩhitha ũkoria Ngai na rĩ korwo no atũre thĩ wambe ũtonyerere na kũu tondũ ngũngũni nĩ saini ya puberty ũgĩkarĩo nĩ ngũngũni rĩ milioni ciao 20 rĩ cigũthiĩ gũikara kũ nĩguo makwĩhokere milioni 20 ĩyo nĩ ngũngũni magacoka ikaikarangĩte rĩ akona kanyamũ karambata haha ka white ĩno nĩ nda ya nguo-inĩ ya white irambatĩrĩra gũkũ nderu-inĩ ĩgĩcaria gũikaro tondũ nĩ yagire gũkũ gũikaro tondũ gũkũ gũtiraikarĩka rĩu ĩkona nda nĩ yambata ũguo ya white ĩgacoka ĩkona ĩngĩ ikũrũkĩte ya black ĩkamenya nĩ ya njuĩrĩ ciroka cicamanĩtie ũkona tarĩ jeshi ya Iraki na jeshi ya Amerika ciathiĩ kũng'ethanĩra hingo ũrakomba milioni 20 ũguo nĩguo Ngai anyihagia mũndũ
augite thiini wa ibuku ria Zakaria 4:6 ati we ni wewe witugiritie ta gituamba ta witugiritie ta kirima gutire hingo utakanyihio twike ta gituamba. Mwathani agocwo. Ati gutire hindi utakanyihio. We ni wewe witugiritie mbere ya Zerubaberu. Ni wewe witugiritie mbere ya Zerubaberu. We kimenyu aragura, we kimenyu maundu mothe, we ati ni wewe ayage matioi. When urugamaga ayage matioi, urugamaga gataga mbere magomana-ini ma njira, ndurathie na ndurareka andu aria angi mathie, nake gutire hindi Ngai atagakunyihia utwike utagitwamba, uharaganie na akuharaganie, akomunye na akoribaribe. Niguo arerire Jeremia muhari 1:10, arauga Jeremia 1:10 aramwira ni ndakuhe hinya iguru ria mauthamaki na iguru ria mabururi, omunye ungauranie uharaganie ucokio cine cokio hande uthamaki mweru. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ekuhuthira ruhiu rutwiku nigetha twike wa kurathimwo. Mwathani agocwo. Hosea 8, Ngai andumite ta munabii niguo nganie andu ake a Isiraeli. No riri kuria guothe ngeragira munjigagira mitego mugwatie ta nyoni. Ona hekaru-ini ya Ngai andu matwikite thu cia munabii. Ona hekaru-ini guku aria maihurite guku ni thu cia munabii. Aria maihurite guku ni thu ciakwa. Ni nyonaga andu marauga haleluya makahurira ruhi, no na kuu ngoro-ini marauga gaka ni turahinya. Rekia kwario tukore na haria thutha wa hema. Gaka no tukuhinya, gaka no tukumita. Njoreirwo nginya ngekirwo gakonia karia ngwikirwo. Mwathani agocwo. No indi Ngai uyu ri atakiriaga mianga, atagikomaga, akioi kiria giatumire anjagure, tondu ndionire ngoro yakwa no aikare hau thiini. Inyuĩ nĩ kĩmundu murona gĩgĩũka, nĩ kamũndũ garona magĩũka, no thiini wa kamũndũ kau he kĩndũ kĩho, na kĩndũ kĩu gĩtagwo Ngai, na kĩndũ kĩu gĩtihotekaga. Na Ngai ũcio nĩwe Ngai uria wekaga maundu maria manene, no ugaruraga njira ciothe, no ugaruraga mibango yothe, no utumaga uhotani wonekane. Muhari wa 9 Ngai agagithii na mbere na gutwira ati kiria gicungagirira andu acio ni macokaga kuria thina. Uguo ndukananyururie. Ngai agikarehe mugambo atumire ndungata yake, tie kumakania ndungata yo kana nihumbite wega kana ndihumbite wega, tie kumakio kana ndungata yo inyama kana ndiri nyama, tie kumakio ndungata yo kana ikindu kana ndiri kindu. Rora mugambo wa Ngai, thikiriria wigue kana mugambo wa Ngai wi thiini wa ndungata yo. Kiu nikio kihingurithagia mirango iria itumaga muone thina. Kwaga gutia maguta, kwaga gutia ndungata cia Ngai. Warikia gwika maundu maria mothe weka, ukauma ugathii kanitha karia kangi, ugathii kuu ningi wathii na mubango o uri urarira tondu kigunyo kiria ki mutu waku gitire girakua. Riu kuu kungi wathii kuharagania, kuu kungi wathii kuraga. Ndienda gukwira nawe wi mwikire githii ngingo, hatire hingi ukona munyaka. We watigire wathigitha handu hana, we watigire wathigitha ndungata ya Ngai ati nigetha uthie hau hangi wathie ri ugukora Ngai agwetereire kuu. Akauga uyu wakwa ndukunyarira, wenda kuhura stop kuma riu. Munabii niwe utwitwo murangeri wa Efraimu ni Ngai wakwa. Munabii niwe utwitwo murangeri. Uguo tiga korora kamundu tondu ndona kamundu kau atire nyama. Tiga korora kamundu kau ati kamuhunjia kau, kamunabii kau, ka prophet kau, kai kanyamu kau, ki kamanyamu kau kanyamu kau reta kanyamu iguru oekaine ta njamba ya ita. Adu Midiani na adu Amereku maroraga makona Gideoni, makona ni kanyamu kanini. Ginya Gideoni mwenyewe agekinya kwemena. Haleluya. Ginya Gideoni agekinya kwemena. Aikaraga ngurunga-ini riria aumirirwo ni muraika wa Ngai, nake muraika agioka akimwariria akirigwo aise uyu kari muraika. Agitengera mucii akimwira ikara haha ni ndiroka. Agithia agithinja kaburi, agicoka akiruga mugate utari wa kuibio, akirehera muraika uria akimwira igirira kahiga-ini kau mburi iyo. Aigirira kahiga-ini kau ri akiorota na muthigi uria anyitite, mburi iyo yothe giakana mwaki kihia. Muraika akimenya ni ndari igongona, akieherera. Ndirenda gukwira atiriri, ni kuri thiri ya kumenya Ngai. Mundu gwitwo Gideoni ni amenyete Ngai. Ona maturite miaka maingi matekuhoya Ngai,
mahoithagio muhianano ni baba wao. Ona maturite miaka mingi ya kurigithio horo wa Ngai, hari kindu kiari thiini wa Gideoni kiria giatumire ahota kumenya Ngai. Hari kindu ki thiini waku Ngai ekirite kiria gigutuma umenye mahinda ma Ngai. Kuri kindu thiini waku ungikiactivate, ungikiinya batoni, kindu kiu ni gikururumuka. Maana Gideoni ndonete Ngai tondu kiria giothe onete ni baba wao akibahoithia mihianano, ni baba wao akimatwara ngurunga ya Bali. Gutire hingo onete Ngai ungi, gutire hindi ahunjeirio Ngai ungi, no riria onire muraika nionire haha uyu ti uria tuonaga, na agitengera kirehe igongona. Hari igongona urabata urute, igongona ria kwenyitithania na Ngai, igongona ria gucoka kuri Ngai, igongona ria kwenda kwaririo ni Ngai. Geria mwiri waku, geria ngoro yaku, geria meciria maku mathere, nigetha hota kwaraniria na Ngai. Oro rimwe ri riria amenyire uguo ri akirehe kaburi akiroigirira haria kahia gacura ri muraika no guthia athie nake Ngai agioka. Mwathani agoco. Ni kuri njira ya kuhaririria, kuri njira ya kuhaririria Ngai oke. Ni kuri njira ya gutuma Ngai uyu oke. Na njira imwe ni kumurutira igongona, kuruta thinjo ciaku, kuruta magongona maku, nigetha Ngai atuike wa gucoka kuri we. Na riria Ngai okire ri ndonire Gideoni kareka mundu karia konago kareka mundu. Thu ciaku no ikorwo cionaga kamundu, thu ciaku no ikorwo cionaga kanyamoro uguo, ikindu oro uguo gitangi guteithia, ikindu oro uguo gitoi kuria girathi, ikindu oro uguo gitari na kiugo thiini wakio. No nake Ngai ndonaga uguo. Inywe murona kamundu, inywe murona kindu hatari, inywe murona kamundu ka mung'are, kamundu ka bagi, kamundu ka kugucia mbake ya iniuru, kamundu ga kuruithia atumia, kamundu ga gwika maundu maria matagireire. No kuria iguru ndonekage kamundu, onekaga ari njamba ya ita. Hutia mundu ucio mwina akiomwira we njamba ya ita, we njamba thamaki niguo urauga. Iguru rirauga we njamba nduri mundu wa kawaida. Iguru rirauga ni ukuhotana. Nake akimwira Bali ino ri ndikuhotanwo ni andu 3,000. Bali ino ndikuhotanwo ni kirindi, ikuhotanwo ni wewe mundu kene. Tondu Ngai ni aramenya kiria girakuria. Haleluya. Mathina maria mothe wina mo Ngai ni amoe. Ti uthindo kigieka, ti uthindo kigieka te mwana waku ni arwarire kana ni rekire ati tamurie tha icio igwe ni muhonu. Tondu ngoma iria cigukite ri nicio icio turaririo horo wacio. Mwathani agocwo. Na twaria kuma haha ri no mugambo tukwaria kuma haha mugambo ingire thukuigira ndege uguthii ugo nginya haria ri na uigwe mwana ni ahona, uigwe mundu waku ni ahona, uigwe muturire waku ni wahona. Riria Gideoni acinirwo igongona riake ria acinirwo rikihia, Gideoni kumania na hau status yake igicenjia. Mwathani agocwo. Kuri igongona kubatara kuruta nigetha rigarure status yaku, na kumania na hau agitiga kwaria na muraika, na agitiga kwaria na andu, akija kwaria na Ngai. Haleluya. Kahinda ni garakinya utige kwaria na raika, kahinda ni garakinya utige kwaria na andu, kahinda ni garakinya utige gutegemera andu acio, kahinda ni garakinya utwaranage na Ngai. Nira imagine maranageria na Ngai agakimuria atiriri ni ri wanjira bara ni nguhotana nini ni munini gwitu na ni uyu uguo na muhirega witu niguo munini riu haha ri uranjira tuguhotana. Akimwira we taturia ririkana uria rire Jeremia kari kamwana kanini ka miaka 14 niko erire agikera kuma umuthi ndugacoke kuga we mwana ringi. Mwathani agocwo. Ndugacoke kuga we mwana tondu kiria ndikwiraga uge ni uriugaga na kiria ndigutumaga uthi ni urithiaga. Akimwira Gideoni we njamba ya ita ndugacoke kwita kanyamu kau urenda kwita, nduri mundu wa kuingira ngurunga. Taririkana mundu uyu hwai araraire ngurunga-ini, hwai nikuo marararite muthenya ungi macamania na Ngai aramwita njamba ya ita. Ngai utiwa magegania ira ni kuharura haragwo tondu ni mugukorwo muragwo. Omuthi urerwa andu aya ukunyita uguo ukumaigirira ruhi, andu aya ukumahinya uria ukwenda, tondu ni amenya kweiguithania na Ngai, ni amenya kuruta igongona ria kweiguithania na Ngai, na handu hau arutire igongona akiheta thayo. Mwathani agocwo. Akiheta thayo. Ni muthukitie muno na maundu maria mekaga o ta uria mekire uturo-ini wa itura-ini ria Gibea. Ngai arokiririkana mehia mao na amaherithie ni undu wamo. Nanyita
ni kwirehithiria king'uki. Ũũ nĩguo mũndũ rĩu amenyaga mĩrango yaku nĩ mĩhinge. Tarora maũndũ marĩa ũkĩrĩirwo nĩmo. Tathi nyũmba gwaku wone maũndũ marĩa magũkĩrĩire. Tathi wone mbara iria cihingũkĩte thĩinĩ wa gwaku. Icio nĩcio citũmaga ũmenye harĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ciana ciaku ciothe nĩ bangiranyu. Ciana ciothe ciuma ndawa-inĩ. Ciana ciaku ciothe cina maũndũ-inĩ. We mwenyewe ndũrĩ na mũsimamo. We mwenyewe ndũrĩ na mbere kana na thutha. Maũndũ maku nĩ maharaganĩte. Hau nĩho mũndũ amenyaga gwakwa kwĩna ũgwati. Mũtũrĩre-inĩ wakwa kwĩna ũgwati. Tondũ ngeretie gũcaria nginya wĩra nduonekanaga. Ngeretie gũcaria nginya kabiacara ga kũruta gatirĩ. Ngeretie gũthiĩ kĩgongona-inĩ gũtirĩ ona ndahoerwo. Ndĩkũhoerwo rĩu nĩ mũhunjia wa kanana. Rĩu nĩ wa kanana. Ũyũ nake rĩ nginya ũthiaga tũrahurutwo na thutha. Ũthiaga kwendungata tondũ nĩ ũrereirwo ũrerwo atĩrĩ thiĩ kwa Waruinge. Kũrĩa kwa Waruinge nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai. Rĩu ona ũgĩũka kwa Waruinge ũthiaga takĩtereka atĩa. Ũrathiĩ ta harĩ kĩrori gĩkũgucĩtie na thutha. Tondũ ndũrenda gũka tondũ ũreciria ũroka kwa Waruinge ũke kwa mũnabii o ta nabii arĩa ũmenyerete. Arĩa magũtunyira arĩa makwĩrire hinga maitho. Ũgĩthiĩ kũhingũria maitho ũkĩona nyoka hau magũrũ-inĩ maku. Nĩ ũrĩ wacemania na nabii acio? Florence ngũcia nĩ ũrĩ wacemania na nabii acio ũra. Ũgĩthiĩ ũyagwo funga macho niĩ nĩ mangorete gwakwa hingo ndanyitĩtwo ndĩ njera kamĩtĩ magĩkora mũtumia wakwa. Mũtumia ũcio ndaunirie ũrirũ. Na nĩ mamũkonyorire 500,000. Nĩ nyina wa mũtumia wa Pastor Joy. Maokire makĩenja rinaili kiki ria kandara kotara makaya chura kandaya chura ria katoroka sandara bayakaya. Ũgĩtuka andũ othe maturie maru othe mainamie ciongo maturumie ciongo othe. Ngai nĩ araria. Mũtumia kĩrwa aturumithia kĩongo thĩ. Ngai nĩ araria na gĩturumithia kĩrwa athiĩ kona-inĩ ĩmwe. Umwe agĩteng'era bedroom to nyũmba yakwa yarĩ ya bedroom ithano ya kũndũ gwĩtagwo Ngong'u. Umwe agĩteng'era agĩthiĩ bedroom agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ nginya bedroom agĩthiĩ na agĩikia kĩũra rungu rwo rĩrĩ. Nĩ kĩũra cia plastic kũrĩ iria cirugaga. Agĩteng'era na agĩikia rungu. Aikia rungu agĩcoka kũhoya. Yakaya ndarakasaya rinakatoroka. Chura. Mũtumia agĩtokĩra. Roho wa kĩũra wĩ gũkũ nyũmba ĩno. Mũtumia ũngĩ akĩgwa na hau ekĩrĩte nguo ya yellow na mũcoro wa blue na white haha. Akĩgwa na kuo akĩamba chura. Roho wa kĩũra wĩtwo kwenda roho wa kĩũra. Rĩu akĩnyitwo guoko akĩanjia gũcerio atũrumu tuothe akĩingĩragio tũrumu tuothe twa nyũmba. No nĩ maramenya herumu ĩrĩa maratageti. Akĩingĩrio kĩrora makĩaga akĩingĩrio kĩrora makĩaga magĩthiĩ bedroom yakwa magĩkora akĩingĩra kĩũra. Mũtumia rĩrĩa onire kĩũra ambire kũũrwo nake. Athire ihenya. Kĩũra gĩkĩoneka rungu. Na kĩũra kĩu tondũ nĩ kĩrahinywo na kabatoni-rĩ gĩkĩrũga. Tondũ nĩ kĩrahinywo na kabatoni gĩkĩrũga. Gĩgĩthiĩ kũrũga rĩa gatatũ-rĩ githĩ nayo bahu ingĩ ya ageni-rĩ nĩ gũikirio kanyoka. Nako kanyoka gakĩenja gũka. Agĩka kagirini mamba. Gakĩenja gũka. Mũtumia ambire kũrathũka agĩthiĩ nja. Magĩtigĩrwo nyũmba. Hallelujah. Magĩtigĩrwo nyũmba. Hau nĩ kuonithania nĩ mũndũranĩtwo na Ngai. Nĩkĩo muoka nginya mwaikĩtwo nyũmba nĩ ciũra plastic. Harĩ mahĩtia wĩkĩire Ngai. Hingo nani ndarĩ kamĩtĩ nĩ kuoho ndĩrohetwo ndĩrathiĩ kũragwo ndĩrathiĩ gũitwo. Nake mũtumia nĩ mahoya nĩ akĩrutire wĩra mwega tondũ nĩ akĩhoyagĩra na nĩ agĩtaga andũ othe mahoya. Nĩ mahoya mothe ma mũtumia mũthuri akiume. Nĩ ngenaga nĩguo. No ũrĩa mamũthakĩire hakiri makĩmũtunya 500,000 na ndiaumire magĩcoka makĩũra. Ngai amaiguĩre tha. Mwathani ahoco. Tũthiĩ verse ya 10. Tũigua ũrĩa Ngai arauga na andũ aya. Haya. Mwathani ekuga atĩrĩ. Rĩrĩa ndonire Isiraeli hĩndĩ ya mbere kwarĩ o ta kuona thabibũ ĩgĩkũra werũ-inĩ. Rĩrĩa ndonire maithe manyu rĩa mbere kwarĩ o ta kuona nguyo cia mbere. Nguyo cia mbere ciĩruhĩte. No rĩrĩ makinya kĩrĩma-inĩ kĩa Peori-rĩ makĩambĩrĩria gũthathaiya Baali. Nao magĩkĩgĩa magigi o ta ngai icio mendete. O nao makĩgĩa magigi
ota Ngai icio mendete. Hau niho riu mundu amenyaga ni moranirwo na Ngai. Hau niho mundu amenyaga tondu riu haha ni magia magigi. Na kugia magigi ni kwaga gwitikirika. Ona wahoya atia ndũngĩtĩkĩrĩka. Ona waririra Ngai atia ndũngĩtĩkĩrĩka. Ona twahoya tũrĩ kanitha tũtingĩtĩkĩrĩka. Ona twahoya tũrĩ bũrũri tũtingĩtĩkĩrĩka. Ni mũronire ati ndi turanyarirwo bũrũri mũgi ũrarĩra na gũtirĩ mũndũ ũrawarĩria. Tũrenderio maguta mathuku na gũtirĩ mũndũ ũraria. Na ũraria gũtirĩ mũndũ ũrenda gũgũthikĩrĩria. Nĩkĩ kiu gĩkinyĩte hau? Ati gũtirĩ mũndũ ũramaka. Kana nĩ mũkũrĩa thĩna kana mũtikũrĩa thĩna, gũtirĩ mũndũ ũramaka. Aya ũteti mwena ũyũ makiuga 2 term, mũteti ũyũ mũngĩ na gũkũ akiuga 1 term, mũteti ũyũ ũngĩ na gũkũ akiuga no term. Gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũiya. Na waririkana rĩrĩa tũrokĩrire tũgokĩra tene, tũgokĩra tene tũgathure mwathani agũcoka. Na umra turacoka tũrona si uchawi ni maombi, si uchawi. Kare Ngai ĩrĩkũ ĩyo twahoire? Nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩyo twahoyaga? Ĩno rĩu yagarũrũka thutha wa mĩaka 3 nĩ yacenjia rangi. Mwathani agocwo. Tũtigũtuĩra ti mũndũ wĩna mahĩtia, ti mũndũ ũcio wĩna mahĩtia, na ti ũcio ũngĩ wĩna mahĩtia. Nĩ mahĩtia nĩ ithuĩ twĩ namo kĩboko kĩa Jehova. Tondũ nĩ kũigua mũgambo wake, na nĩ twagire kũigua ũrĩa augĩte twĩke. Nĩ twagire tondũ ũndũ wothe ũngĩgoka nĩ atũmaga anabii. Ũndũ wothe ũngĩgoka nĩ atũmaga andũ ake. Ũndũ wothe ũngĩoka na kũngĩũka ng'aragu nĩ atũmanaga. Ona kũngĩũka mĩrimũ nĩ atũmanaga. Kũngĩũka kĩng'ũki nĩ atũmanaga. Na nĩ augaga o mbere akauga nĩ gũroka. Hingo ĩrĩa Joseph aratuĩkire prime minister, mũthamaki wa kũu nĩ arerĩtwo na akerwo nĩ kuoneka ng'ombe 7 henju na ng'ombe 7 noru. Na Joseph arauga ici nĩ season, nĩ kũgĩa na hingo ya ũtonga na nĩ gũkũgĩa hingo ya ng'aragu. Ngai nĩ aheanaga reason, na Ngai nĩ atũmanaga, na akauga gũtirĩ tũhũ kũrĩ maũndũ maroka, na akauga mũndũ ũyũ mũrathiĩ nake ti mũndũ mwega, na akauga andũ aya ũguo mũreka tiguo kwagĩrĩire. No tondũ tũtiendaga kũigua, tondũ tũtiendaga kũrũmĩrĩra, tondũ tũtiendaga kũrũgama na njĩra iria ciagĩrĩire, tondũ kũrũgama na Ngai ĩkoragwo arĩ ũritũ. Ndikana nĩ mũĩ ũguo kũrũgama, tondũ Ngai arĩ mawatho maritũ. Ngai ũrĩa auga tũikare rĩ, harĩ kaũndũ karĩa tũdesignaga ũrĩa tũgũikara. No tondũ tũtirenda kũigua, twĩambagĩra tũthondekera tũkai twitũ, tũgethondekera njĩra citũ. Nĩkĩo twerwo nĩ tũgĩte magĩkĩgĩa magigi o ta Ngai icio mendete. Ũguo na Ngai icio rĩ irĩ magigi. Mwathani agocwo. Ngai icio ciĩna kĩ? Irĩ magigi. Tũthiĩ verse ya 11 nĩgetha tuone harĩa andũ aya mekwerekerio. Naho ha ũhoro wa Israeli rĩrĩ riri wao ũkombũka o ta nyoni ũthire. Mwathani agocwo. Hihi hau nĩho bũrũri ũrĩ. Riri ũrĩa tũrarĩ naguo rĩ nĩ mũmbũku ta nyoni, no kombũka. Rĩu ũranyararwo, rĩu ũrarĩhwo, ũgerwo atĩ thiĩ ũke ũnjugĩrĩrie ngũrehe ciringi 1000. Hakinyire hau atĩa? Atĩ nĩ ũgwĩkĩra ngobia ya kĩama nĩ ũndũ wa 1000, nĩ ũgwĩkĩra t-shirt ya kĩama nĩ ũndũ wa 1000. We wahetwo ũhoti wa kũhota gwĩthũkũmĩra. We wĩna ũhoti na hinya wa kũhota kuuga ũrĩa Ngai arenda. We wĩna ũhoti wa gwĩka tu o wĩke tu ũrĩa Ngai arenda, nake Ngai akorore mũtũrĩre waku. O we wagĩrĩirwo nĩ kũnyita tũnyitĩre tũrĩa atatũ moko tuge nĩ twarega kĩna gĩtigwĩkĩka na kĩna gĩkaga gwĩkĩka. Riri ũcio ũrathire kũ? Riri ũcio warĩ na maithe maitũ rĩrĩa marambararagia moko makauga thai thathaia Ngai thai, mbura ĩkaura. Arĩa marambararagia marathiaga mũgumo-inĩ magathĩnja na mbura ĩkaura. Rĩu ona ithuĩ tũtarathĩnja tũrathiĩ matuigĩrwo tondũ acio makĩrĩa ngoma rĩ, ithuĩ tũtarathĩnja rĩ, ithuĩ tũikaraga kwa Ngai hekarũ-inĩ rĩ, ithuĩ tũtari acong'i na tũtari ega rĩ, ithuĩ tũrĩ ega, ithuĩ tombĩtwo tondũ maithe maitũ makĩrĩ ngoma. Maithe maitũ mathiaga gũthĩnja tondũ nĩ ngoma mathiaga gũthĩnjĩra ngoma. Yes, tondũ magĩthĩnjĩra ngoma no ngoma ciao nĩ ciamauragĩria mbura. Inyuĩ mũthiaga matu-inĩ nĩ mũikaraga matu-inĩ, ona mũngiura nginya kĩrĩa gĩroka nĩ karũhuho karĩa getagwo ngoma ciaka nĩko garoka gagakũhuruta nginya gaka nguo ciaku ciothe cikaguũrio ũgaikara ũrĩ nũi nĩ ũndũ wa magigi maya. Ndũrĩ na thayũ. Mĩĩrĩ itũ no gwakana ĩrakana nĩ mwaki. Macakaya 5 rauga atĩrĩrĩ, Ngai witũ ka wagĩthire kũ? Tondũ ithuĩ gũkũ no kũrutithio tũrarutithio wĩra mũritũ.
Nĩ kũhũrwo tũrahũrwo. Ngũ iria citũ twaigire nĩ kũgũra tũragũra. Ciana citũ rĩ, cia airĩtu rĩ, maranyitwo kĩa hinya na gũkũ. Mwathani agocwo. Ĩgakiuga atĩrĩrĩ, nao matigacoka gũciara rĩngĩ. Nwanyita, mũndũ ekũranwo na Ngai. Riri nĩ kũmbũka ũmbũkaga. Namba 2, makagithio ciari. Waiga kawĩra gatingĩciara. Wagĩa kĩhiko gĩtingĩciara. Waiga kanitha gatingĩciara. Gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama. Kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩnene nĩ manyararano na mbara. Kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ manyararano na kũmenana. Andũ maroragana. Nĩ ũraigua thikũ ici andũ kũraga mũndũ nĩ ta gũthĩnja ngũkũ. No kahiũ chwa, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akua. Ũkaigua kũu nĩ gwakua. Ũrakora mũndũ mwana wa university aragirwo na aratheca theco tũhiũ na arakometwo nake kĩa hinya na acoka aratheca theco tũhiũ, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tikaba mangĩra akĩrutire ĩmwe mamũtheca theca na kahiũ handũ nginya makĩruta wĩra ũyũ ũngĩ. Nĩ maũndũ me magigi na nĩ maũndũ moru. Ani gũtirĩ andũ matirĩ na thithi, andũ matirĩ na kwĩmakĩra, andũ matirĩ na gũikara ũrĩa matirĩ na ũndũ maretigĩra tondũ matirĩ na Ngai, ona matirĩ na ũmenyo wa Ngai, maikaraga ũrĩa mekwenda. Mwathani agocwo. Gũtikoneka atumia mena mahu. Ngai nĩ mũrakaru ũyũ. Matigũciara, riri nĩ wathiĩ. Namba 3, atumia ao matikũgĩa mahu. Haha nĩ wĩna ihu. Toya moko na igũrũ mũndũ wĩna ihu. Ihu rĩa wĩra, oya moko na igũrũ ihu rĩa wĩra. Ti ihu rĩa mwana, rĩa wĩra. Ihu rĩa kĩoneki, mũndũ ũmwe oya moko na igũrũ mũndũ na ihu rĩa kĩoneki. Nĩona nĩ 3 nganiana, nĩ 5. Ati gũtikoneka kĩ? Gũtikoneka atumia mena mahu ona kana mekũgĩa mahu. Andũ nĩ matuĩka thata kana matinatuĩka thata? Nĩ matuĩka thata cia ngware. Ciĩtagwo thata cia ngware. Tondũ ngware ngani cio cikoragwo ciĩna thata. Nĩ ũndũ wa kwagarara na kũũrano na Ngai. Ici maya nĩmo mahũra. Na mahũra macio mothe nĩmo twĩna mo thaa ici. Mahũra macio mothe nĩmo tũrarũa thaa ici. Thaa ici thiũrũrũka bũrũri wothe. Gũtirĩ mawĩra. Gũtirĩ na ciana ciothe cirauga itirĩ na wĩra. No nĩ tũrerũra mawĩra. Nĩ tũrerũra mabeca. Nĩ tũrerũra maũndũ manene mũno. Nĩ twereirwo maũndũ macio manene mũno. No gũtirĩ na kamwe karonekana. Andũ marageria nginya kũruta biacara ndĩrarutĩka. Andũ marageria gwĩka maũndũ. Gũtirĩ kaũndũ ona kamwe marageria gwĩka. To Kenya tu. Ona wathiĩ America. Ona wathiĩ UK. Ona wathiĩ Faranja. Ona wathiĩ kũ. Ũgũkora life ĩrĩa ĩ mũkuru nĩyo ĩ Faranja. Tondũ harĩ na ũthata. Harĩ na ũthata wa kĩroho. Na kwanaingĩra thata wa kĩroho, thata ũcio ũthatithagia maũndũ maku mothe. Ũthatithagia biacara yaku, ũgathatithia mũtũrĩre waku, ũgathatithia ciana ciaku, ũgathatithia kĩrĩa gĩothe ũraruta. Gĩticokaga gũkatherema tondũ guoko kwa Ngai nĩ kũbataranagia thĩinĩ wa kĩndũ kĩu ũratheremithia. Mwathani agocwo. 12. Nĩ ũrabatara Ngai nĩgetha kũrathimithie. Nĩ ũrabatara Ngai nĩgetha gũtue kĩndũ kĩu endaga gũgũtua. Nĩ ũrabatara Ngai nĩgetha gũteithie. Ona mangĩrera ciana. Nĩ ũranyita kaũndũ gaka. Atĩ kaũndũ gaka Ngai arathiĩ agatambithĩtie. Kambere nĩ tũtwĩkire matingĩgĩa kĩ? Matingĩgĩa mahu. Matingĩgĩa kĩ? Matingĩgĩa mahu. Na magĩa mahu rĩ, matingĩciara. Na maciara rĩ, matingĩrera. Ati harĩa hothe ũgũponyoka, ati waponyoka haha, he ngĩti ĩngĩnjĩkĩre. Waponyoka ngĩti ĩno, harĩ ngĩti ĩngĩnjĩkĩre. Ngai agwĩkĩrĩire maitho kona ciothe, ati no ũmũhũrĩre cenga haha, harĩa ũgũthiĩ kumĩrĩra wakora mũcũnja agwetereire hau. Nĩ wahĩtũka ĩngĩũgere haha. Ati haha marĩ atĩrĩrĩ, ona mangĩrera ciana, ngamatunya cio ndĩciũrage. Nĩ cirakua. Ciana nĩ irarathĩrwo na gũkũ. Ciana nĩ iraragwo nĩ ndawa. Ciana nĩ iraragwo nĩ marapist. Ati wana waciara no ngagũtunya. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũhoro ũyũ. Ona mangĩkarera ciana rĩ, nĩ ngaciũraga ciothe. Ati ona ũngĩgĩa na ũreri ũhiana atĩa, we warũgamire na ũkĩhũrana na ndungata cia Ngai. We warũgamire na ũkĩrũgama na njĩra ciaku. We warũgamire na ũgĩka maũndũ matagĩrĩire. We ndungata ya Ngai warũgamire na ũtungata wa maheni. Maũndũ maya nĩ mũkũgerera. Ndũrarekerwo na hanini. Na he gĩcungi. Atĩ wahĩtũka gĩcungi gĩkĩ he gĩcungi kĩngĩ. Wahĩtũka gĩcungi gĩkĩ he gĩcungi kĩngĩ. Wahĩtũka gĩcungi gĩkĩ he gĩcungi kĩngĩ. Atĩ ndũkwĩrica. Rĩrĩa
riria ngagaruruka ndimatige kai ni magakorwo na haroi. Tuthome ringi. Riria ngagaruruka atiriri, riria ngatiganiria andu aya, mabuku maya ni meri tofauti. Ataguo ndona ni meri tofauti. Uyu ni atuchanganyicire, uyu ni mutumo wa andu aya. Atiriri, riria ngatiganiria andu aya magakorerwo ni thina munene. Ino ingi ni emeheria, ni oge aya. Meheria. Ati riria ngatiganiria andu aya, riria Ngai uyu akamutiganiria tondu ni amutiganirie. Riria gatiganiria kanitha, rora kanitha ecambite. Riria gatiganiria ateti, riria gatiganiria muthamaki, ona muthamaki uria ararumo. Ini ona muthamaki kurumo mbere ya andu. Mimi nakuheshimu. Mimi nafanya hivi lakini sikuogopi. Na rekoro ni mararirio guo hingo ya Moi. Na rekoro ni mararirio guo hingo ya Moi. Kana mathio Uganda makaririe kou. Moke me murigo me ngari iguru. Mwathani agocwo. Ungikona bururi ukinyite ha muthamaki kunyararo mwega kana muru, umenye tuli atiganirie ni Ngai. Ungikaigwa ciana ni ciaruma maithe, umenye tuli atiganirie ni Ngai. Ungikona andu matiragia mahu, umenye tuli atiganirie ni Ngai. Ungikona ciana cigekua, umenye tuli atiganirie ni Ngai. Ungikona ciana ni ciakora no ni ciahurwo na gukuguo Israeli maroragwo o muthenya kuragwo ciana 10 cigitagwo mungike na irege cigitagwo etagwo atia Gaza, cigitagwo Gaza. Ungithi haria KU muthenya o muthenya ukoraga sari kabasa ka ngari cikiendio cia guthie Murang'a. To pro box tuingi twa guthie Murang'a ni ciana theri, aciari ni guthika, aciari kinya ni ciana ni cinamite ni gukua mathanduku ma ciana ciao. Ukarigwo riu ri ciana ni ciathira, aciari matigwo marika, gutiri wa kurugama na aciari acio ni tondu hari ihitia twikite, hari undu turanitwo naguo na Ngai, hari undu tutaratwarana na Ngai, na nikio twehereire. Mwathani agocwo. Verse 13 please. Hari undu tutari turatwarana. Mwathani ndirona ciana ciao ikigwemwo na ikiuragwo. Ndirona ciana ciao ikigwemwo. Kugwemwo ni gwika atia? Ni kwihithirwo. Kwihithirwo niguo tureko tukehithirwo na igacoka cigeka atia? Cikoragwo. Ni turabatara kurugamia ihoya mbere ya Ngai. Ni turugamia ihoya tondu turi atiganirie, tanjikirira Macakaya 5 nigetha turikirie hau. Muthi ni mugutukirirwo muno na gutikiri na thina. Tukirirwo tondu tutambe tuhonokia bururi. Ucokeria Mathani tabate Macakaya 5. Mai ici riu niko turona tukona riri twahitiria Ngai ri maundu maria maraturia na maundu maria meguturia na maundu maria megutuhura. Ici ni iboko cia Ngai na nikio na tugiteseka, nikio na mundu akirira ng'aragu, nikio na mundu agiteta maundu mathina maria mekuo, tondu mathina maya ni manene muno na mathina maya ni maturite na already turia kwate. Wakorwo ti mirimu ikwanyu urakora mucii kwanyu kwina mundu wina cancer, kwina mundu na first born na cancer, second born na sukari, third born na pressure, fifth born na kaundu kangi, sixth born na kawo, yani nyuothe mwina kindu gitagwo a chronic disease. Gutiri ukiringo ria ungingi na riria mwanyiteka munyiteka inyuothe ta gathitima. Munyite na inyuothe ta munyitiranitwe na kawaya fulani. Ukoraga inyuothe mundu muretia ugetia uyu agetia mai ma kunywa dawa, uyu ni aretia ma kunywa dawa, uyu ni aretia mai ma ginya mai makaga mutungini ukakwa. Ni uria munyuire mai mukinywa dawa. Macakaya 5 rauga atiriri, we Jehova ri ririkana maundu maria matukorete, tarora wone guconoka gwitu. Iyo ni Macakaya 5. Tarora wone
giconoko kiria twina kio mwathani ekuga ya turutira guku we Jehova ri ririkana wone maundu maria magitukorete uturera Jehova na nuo turehithire no igwa Jehosea nuo rehete maundu macio mothe twacoka guthikuo tutangatangite we mwathani ririkana maundu maria magitukorete kiuria kiria roria atiriri ni mucenjetie no akohe rutha uke kwaria nani tondu ni uranunga ni turanunga Ngai araigua tukinunga Ngai araigua bururi ukinunga Ngai araigua matura maitu makinunga Ngai araigua kanitha gakinunga Ngai araigua minungo itangitakika mwathani agoco tuthi na mbere verse 2 Ngai araigua tukinunga ndaraigua twi kindu kiega tondu guku twaganite tukaga igai ritu ni anitwo kuri ageni nayo mecie itu ri igakeneano kuri andu akungi nayo mecie itu igakeneano kuri andu akungi nario igai ritu ng'ondu citu ciana citu mbeca citu kiria gitu giothe ri ni kigarure gigathi kuri ageni nayo mecie itu igakeneano kuri andu akungi umuki tukiuga ati riu haha ona haria hakiragwo ri haha tukuga ati verse 3 tukuga ati tondu maundu maya riu nimo magitukorete maundu maya nimo turi namo nimo maraturia nimo maratunyarira nimo matumite ni tutwikite ciana cia ngoriai na ciana itare na maithe na omanyi na maitu ri magatwika ta atumia a ndigwa aya na omanyi na maitu magatwika ta atumia ki a ndigwa no kunyarira maranyaririka guku wona mutumia urana mutumia ukona hiana mutumia wa ndigwa tondu anda hiana ta hikite da hiana tari muthuri ena muthuri no muthurie kuria karuhu ini akinywa karuhu no mutuku aretia akioka mucie muthuri aroka gikago ni ende wa jeri ni baba itu riria nyuaga njohi okaga akinya gate ni tondu ni muriguaga ni ende wa jiro ni andi akagwo macoro na mundu tahakagwo macoro agaragarite aguire mutaro ahiana kindu giko alafu higo ni akoretwo akagura nyama ni maguraga nyama nuthu kilo riu yoka gaiketio muhuko haha uguo nyama eno yoka igikinya mucii ina ndoro gukira nyama ni ndoro ni nyingi kumikira agacokaga Jerry eno neki kamwira ni nyama anirira neki giki ni nyama yes ciana cieko ni ire akiro eno ekiri kokogereire ko tondu yagia ndoro u shut down tuthio thenjwo ultenya metare ndoro na ni ora ni ndi hakago macuru no ke hakito ndoro tigo curu riu ena ndoro riu acoke okore muthuri ucio ri na athuri aria ngiru akise riu acio ni athuri atene athuri akisasa maranywa dawa etagwo methano nginya matireri ngangi ndirari muranga muthenya ungi handu ndari na hau uguo na apparently haria hothe ndirathire niho mugatheru twaragereire ndire undu ucio urandicire muno haria hothe ndiragereire haria hothe ndirathire muranga yothe haria ndirathire githe he kaundu ndathire ngitaha mai ma rukira na witagwo rukira na riu rungi witagwo ki witagwo rwa gikira na riu rungi na riu na thuti ndatahire mai mothe kuu ngithie ngitaga barabara ndiamenyaga niki kiratuma njite ngitaga barabara ngiuga guku mathahu ma guku mothe tondu kwe kundu ndathire ngiuga pastor kangi gakiaria pastor ngi wi habu aragia wana riu ngiciria ndekethie ngithahuraga maundu macio tondu mundu ucio ni aria uru muno ungikenerera ate gikuo kia muru wa nyukwa tondu ari wa mungiki na tondu ni ana munene wa mungiki nguku riu akeja gwetotora ate ithui tutwikite ciana itari na maithe manyina maito matwikite atumia a ndigwa verse 4 andu othe matwikite makaga thayo tondu matire na mwihoko ni muthiru tutacokerera Ngai
Ngai nake acokerera ithue nĩ tũgũthira andũ aitũ. Gũtirĩ thayũ tũkuona. Nĩ kũgũra tũgũraga maĩ marĩa marĩ maitũ. Maĩ marĩa tũranyua nĩ kũgũra. Ngũta cio rĩ nĩ kwenderio twendagĩrio. Nyona mũtumia era mũrũme na hau. Ndũgĩtũkĩre na makara. Na tene tũrauga tũtingĩtũmwo nĩ aka tũkaune ngũ. Tũkĩre na makara hau ithe wa John. Akiona kĩmũthuri gĩtitikĩte makara na irebe igima. Nduma gũkiuna ngũ. Na tũkĩre na maĩ ma kũnyua. Mineral water. Hallelujah. Verse 5. Nigetha tukirĩkĩria hau hangĩ nĩ tũkarĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Arĩa maratũthĩnia matũikarĩire ciande tũrĩ anogu. Arĩa maratũthĩnia matũikarĩire o makano tũrĩ anogu na gũtitirĩ wa gũtũteithũra. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hallelujah. Eka mutarira kuga ameni njega. Hallelujah. Nĩ mwaigua arĩa matũikarĩire mario makano-inĩ maitũ na matiratũhe kĩhurũko, matwagagĩtie tũkagaga tũgaikara wega. Gũtirĩ ũndũ tũrahota kũrũgamia, gũtirĩ biacara tũrahota kũrũgamia, ciana citũ tũtirahota nginya kũrera, atumia aitũ tũtirahota kũiga. Nũĩ thĩinĩ wa arũme 10 nĩ arũme erĩ thaa ici mena atumia. Na acio erĩ mahiana mena atumia rĩ maikaraga kũu tondũ nĩ maraheo gĩa kũrĩa nĩ atumia. Maikaraga kũu tondũ nĩ maraheo kĩ gĩa kũrĩa nĩ atumia. Ũcio kũu nĩkuo tũrĩ rĩu. Na hau nĩho tũrĩ. Ngai witũ atũiguĩre tha. Ngai witũ atũrathime. Verse 6. Ngatho ĩno nĩ ĩgĩire mũrĩo mũno. Nĩ tũtumĩte ndũgũ na andũ a Misiri na Asiria nĩguo tuone irio cia kũigana. Andũ a Misiri nĩ andũ o kombo. Yani nĩ tũtumĩte ũkombo. Tũkauma haha tũgathiĩ Koinange Street. Tũkendia mĩĩrĩ itũ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Ciana citũ cia arũme cigathiĩ gũkomwo nacio cigatuĩka ahũra ũmwe nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Mwathani agocwo. Ciana citũ cigatuĩka cia kũiya na gwĩka cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, cia kũhũthĩrwo kũnyua ndawa na kwendia ndawa nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Ngai witũ nĩ atũiguĩre tha. Ngai witũ nĩ aiguĩre bũrũri witũ tha. Ngai witũ nĩ atũrathime. Reke tuoye moko maitũ na igũrũ tũcokie ngatho. Twĩre Ngai atũiguĩre tha. Nĩ tũgatwarithia kuma hau mũgwanja ringwe ĩngĩ nĩ tũgatwarithia hau na mbere nĩgetha tũkinye nginya tũrĩkie. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ciaku. Tarore Baba nĩ kũnyararwo manyararĩtwo, magathũkĩrio mũtũrĩre wao na njĩra ciao, magathũkĩrio njĩra ciao, magathũkĩrio mĩbango yao, bũrũri wao ũkanangĩka, ũciari wao ũkanangĩka, ciana ciao ikanangĩka, nĩ ũndũ nĩ twakũremeire Ngai, nĩ ũndũ nĩ twakũgũgũkĩire, nĩ ũndũ nĩ twagarũrũkire tũkĩanjia kũinamĩrĩra Ngai cia ageni, tũkĩanjia kũinamĩrĩra Ngai citabari itarĩ bata. Baba nĩ ndarũgama ũmũthĩ ũyũ haha ta ndungata yaku, mũthĩnjĩri thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ngĩhoya mũhera nĩ ũndũ wa mehia ma bũrũri ũyũ, ngĩhoya mũhera nĩ ũndũ wa andũ a Kenya, ngĩhoya mũhera nĩ ũndũ wa andũ a thĩ ĩno Ngai, ngĩhoya mũhera nĩ ũndũ wa ciana citũ, ona atumia aitũ na athuri aitũ, ona baba na mami na aciari aitũ Ngai, nĩ ndahoya mũhera nĩ ũndũ wao. Baba ongerera ũtuĩka wa gũtũigua, tũrekere mehia maitũ Jehova, tũhũgũkĩre na ithuĩ nĩ tũgũkũhũgũkĩra Ngai, tũgarũrũkĩre na garũrũka na ũrore na kũrĩa tũrĩ Ngai, na ithuĩ nĩ tũkũrora na kũrĩa ũrĩ, nĩ tũgũkũrũmĩrĩra twĩkage wega waku na twĩkage ũrĩa ũgũtwatha Jehova, nĩ amu nĩ twĩtĩkĩrĩte tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku, nĩ twĩtĩkĩrĩte tũrĩ andũ ahũrithie mbara ĩtarĩ kĩene, mbara ĩtarĩ na njĩra, mbara Baba ĩtarĩ njega. Nĩ ndagũthaitha Ngai ũtũigue, tũrathime no tũtongorie, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na gwĩtĩkia. Amen. Thank you muno. Ngai amũrathime. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inoro. Njĩtagwo Apostle Ndura Waruinge. Reke njugame haha nĩgetha ũrĩa nyone wega. Njĩtagwo Apostle Ndura Waruinge. Ngoragwo kanitha ĩtagwo The Synagogue thĩinĩ wa Nairobi, mũciĩ wa Nairobi. Nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩ hakuhĩ na Risheni ya Railway. Hakuhĩ na harĩa he bathi cia Easy Coach. Waingira hau nĩ kuona nyũmba ĩtagwo Kahawa House, ũtigane nayo
othie kuri nyumba yetagwo Coffee Plaza cinyenyitanu. Coffee Plaza ni ina rangi wa green na rangi wa brown na rangi wa orange. Nayo nyumba ya Kahawa House ni ya brown. Oke nyumba yo ina rangi wa green na rangi wa orange. Oke gorofa ya mbere etagwo mezzanine floor. Mezzanine floor mundu abataga na stair ni gorofa ile ya mbere pio. Uikire thiini wakora watchmen mari hau thi ombere ni urenda guthie kanitha yetagwo synagogue. Hau ni ho tukoragwo kuma Jumatatu, Jumaine, Jumatano, Alamithi na Jumaa. Ni nyonaga andu imwe kwa imwe na ni tuhoyagira andu aria mena mathina na ni tuheaga andu counseling na ni twaragia nao na ni wenda kuhura thimu hari namba ya thimu hau namba icio igire icio ithatu ni namba ciakwa ni kunyeguoya na ni tukwaranirie nawe. Wenda guka kumenya maundu maingi ni tukoragwo na makesha, ni tukoragwo na tafarira bari. Ukirora haria thutha ni ukuona hari na ciondo ici ni cia shushu atumia ria kuru ni tukoragwo nao. Ugikorwo shushu wanyue mucii na ena kaundu angika ni oye gutuma kiondo umudehere ndimuhe ndigi cia gutuma kiondo na atuike wa guthukuma. Tukoragwo na shushu acio akuma miaka 40 na guthi na iguru na ni marutaga wira uyu mwega. Mwathani agocwo. Ni ndakuhoitheria na ndakuhoera muthenya mwega, wiki njega ya kirathimo. Tucemanie ringi oro aha ceceni-ini ya Inoro TV. Njitagwo Ndura Waruinge na ndi mutumu njitagwo Apostle. Ngai akurathime na kwende muno. Tomato ni ande makoro matomato guo kani ari twero ciana citu ni kiria twanjie ringi nyaje nguma kathire wetiari kogucio morete nawe uri ni atukanirwo